Ngatho nitwacokereria ni thaigire kahitukia ndagika imwe njitagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari uruthi na mbere kunyitanira hamwe na ithu twina Eston niwe treasurer wa Kusa na mutwo wa iguru ni muhunjia na official tikiritio ni ruriri na kanitha gukorwo hikanitie na ni aragiceririe muthenya wa ira uhoro ucio tugicoka kumurika ngatheti rucini rwitu na karibu sana mundu gwitwo Eston ndikio kagetha ni gikinye gia ugutu promise ta kaundu ningumwirite he kindu ndanyite kuga na ni ndrona ithane rikinyire na chairman wako ni aheanire ndumiririo uguo gwenda kwira members aitwo the I am Kusa na andu akwo the Laikipia ithu tutakia makinene kia I am Kusa nitugakorwo tugithie mwena wa Laikipia county na nie data ithenyaini ria kwa data the national treasurer wa I am Kusa ithenyaini ria kwa ta the national chairman for the organizing committee na chairman wa Laikipia chapter nedada kumunyita ogani mweri wa November kuma mweri 10 nginya mweri 12 ntugakorwo itura ritagwo kia maina tugakorwo tugi celebrate kana go commemorate our founding chairman uria wetagwo Steve Chege uria wakorirwo akihuruka na mutino wa bara mwaka ucio rahetukire ni mwena wa Laikipia itura ritagwo kia maina karibuni sana Mkusa asante na mbere no nyende he mwaitu twathikiria ndumiriri ona ni njega twego Mkusa Mkusa ikoragwo irugamirire Mt.Kenya Colleges and Universities Students Association arutwo all the agicigo kia Mt.Kenya aria me universities aria me colleges aria me TVETs all the Kenya hado ya Roma okoro kihumo kia ni Mt.Kenya meruguru itu ni ndeto marugamagire asante thank you twa na organize kuire mweri 10 gakorwo muthenya wa Friday na nigo tugakorwo tugika community clean up together itura riu ria kia maina riothe mweri 10 kero tureta medical out mirimu yothe ko ne tunyitanire na thibitari cia ku na mweri 12 ne tugakorwo tugikunika uhoro ucio na kirathimo tugakorwo tugithie Catholic ya kia maina thank you oko hena weekend ni otwendaga ni kuma Friday nginya Saturday niko ni ithatu o mundu acagure yake hau Friday ni njaga nani karibu sana ngenda gucoka ndathi mene wa hitukira na nyiki ndienda gucoka immediately ngenda kuonona kirima kiu ona kabatu gwethere studio Laikipia tutingiaga yo merekie kuma Laikipia kuma kula haya asante sana na we wish you well twirigerire gugakiona na ku utongoria wa kundu na kuona ndirakeigwo ni urathi uguo koneka ni urarugama handu we kuona beo jethe yugite eguthia Laikipia ri yes harina dogo atia mwaki tugieterere tuone maundu ri ni makuringithio asante thini wa kumurika horo wigie utongoria wa Mt.Kenya region hari horo ukiyumiritio muno horo wigie kingpins na tugakiona tukuririkana mathaire ria mendaga muno kingpin harehire kwaga kuiguithaniria kuri andu mendaga muri umwe wa Olenti mama hari undu horo wigie saitoti ukiyumiria kwa ia gukorwo ni hindi agikorirwo agikionio kamurango ga ku exit ni mwini na tugikiona ni hakoragwo na undu muritu koragwo hindi ria kingpin iroka gukorwo igigethwo kana mwaririria wa ruriri the Mt.Kenya region onithu tutitigitwo na thutha the Nyanza region itwanete gukoretwo gukihanika na ku ni gukorwo wingi kwina moritu nie muno ndingionera ndeta Muthoni na ndirenda just to put a base nigetha tuingire utongoria-ini ucio na agakiona kunyita mundu umwe kana kumodel mundu umwe hakora haritu kuria Western turona maundu mau ni hindi marahimbirio muno Mt.Kenya region onethu twi hau ikambaini ni tuonete mundu gwitwo Kalonzo Musyoka na tugakiona riu twihinde ida gwithondekera kamundu kao mutongoria wao mwaririria wa ruriri tungiuga atia na mbica turona na setup itu na uria twibangite kana ni tukuhitũkwo ni nduriri ingi iria cirebanga tikafira haha ni ruriri na ni rwa bata maruriri tukwambiriria nao reke twambiririe na juga no agwetaga muno role ya a kingpin important kugia na mutongoria I come from the background area in the biggest institution and strongest in the world na nä etagwo the Roman Catholic Church kä rä tå mä kia ä korwo ä rå gamä te nega very strong
etondo wa that one head udo the rima kweyo we pop na koguo anybody else athikiririo le mugambo uraima kuria Vatican. So the same case any group itari na mutongoria andu othe marathikiriria ati ona wina ha kana wina ha ta mugambo mbere no amba go consult your leader na nigetha mugakorwo mukiaria nake na rwario na mugambo umwe koguo na nikio tuonete mbere cikoragwo na mundu mwaria wao ati waigo ni maundu ma mathiake mathia wega no riu ri tuoka especially to twari uhoro wa Mt.Kenya ni tugite na no horo cio wa tutire turamenya agia na mathina maingi na ngauga mbere mundu ucio kingpin ucio ona ti andu mamuthuraga ni ngawikaga atia umusaguraga na ni kurikana ciugo ciaririo no ngaiga kigera ageraga ndu-ini na taru thini wa Gikuyu ri ni agereire kwi muthuri etagwo Micuki na he mucemani wari ho na Micuki akiaria augire may his soul rest in peace akiuga thini wa ruriri rwa Gikuyu twina mutongoria na akiita agikigweta akiuga kimwana giki ukaha na kumagia hindi yo uhuru na ngerirwo ki muthigi wa gutongoria ki muthigi ucio ri anti moko-ini make ti mundu ura ni muthigi amuneire maigitwo hau no kana ni andu tumakeyumba itona ithuĩ haha ithuĩ atatu no tunengere mundu so aneani ni mamataga tondu uga ni mundu gwitwo Micuki na twi ni wira wake arutire mwega nima no aneani ri ndithei mata tondu nona Eston nawe na ni no tukianirire ona haha mbere ya kamera tuge twacagura njamba fulani yaragiririe ruriri rwa mbeu njithi so does it matter aya maranirania no juge it may not matter on matter ni ati mbere uria wi hori ni mwamba mwathie muga atiriri ihinda riaku ni rieka atia tunengere muthigi na thayu coke tureke atia aiko hena process iyo ri ya transition ri kuma kwi mundu kana weko gas succession iyo peacefully na kudo no juge hatikiko na thina koguo aiko he andu mangeta ku reach out to uria wina muthigi mamwire ihinda riaku nire akinya na ndio tutongoretie wega twita Kingspin a Mt.Kenya ri no twendera ira ici utunengere ki mundu ungi koguo ni ma grupu nyingi ni ciokaga na cikauga ehe ithuĩ twina wathani ni ithu twagwo ni gwika ona nona no matangiambĩrĩria hau I think hau niho genesis iri na no akigweta nginya ohoro-ini wa ikamba ni turakiona Kalonzo na nĩ mutongoria ni mutongoria wa tene na ningi ni turoraga nginya na ciiko cia mundu ni akoretwo tongoro-ini miaka mingi koguo ona andu amakiuga we ni weri ni mbere ni mekurora nginya track record yaku na history ngoro yaku ni thiini wa ruriri ruru ni atio mekeire koguo macio nimo maundu maria ingiuga muno ti andu aria mareka uguo ta we mwenyewe kiria hinya waku wa ruriri hana atia ngoro yaku wiha kana ni unengerwo wegi ucio umatongorie no na ndukonekana kuu asante sana na ndira ndumugeithia muno ni Dr. Hook na Bushi na mundu gwitwo Peter ari kuria King'ong'onyere murashira wega Miriam Ikua ni ndakuona magena Lari ona Monica watire Dagoretti market arauga ndimugeithia rucini rwa muthi turore murika uhoro wigithe Mt.Kenya region utongoria wakwa wina Eston na Waiguru ni agitariria woni wake na ni mwega muno na akionania kinyagia ndurire ingi ria cithondekeirie andu ao no ithe Mt.Kenya ngaigo thina wi hatondu ni ndirageria gukorwo ngirigwo ni twinao aingi ni options twina nyingi kana we just confused tondu wathi mwena utari ugithikiriria quote of the day ndako ndathoma niwona mĩario ya mũmbunge wa hau kabere wa kuria Bahati ni twi wega Kimani Ngũnjiri one of the longest serving MPs thĩinĩ wa mbunge ngwĩciria hĩtũkĩire atongoria Gothe ari thĩinĩ wa mbunge augaga atĩrĩrĩ auga I am not old but I cried defending the deputy Gachagwa's wife cried
And I can say that Ruto heeded our cries. We did not hate interior CS Kithure Kindiki. However, to put the Mt.Kenya vote in one basket, we had to settle on Gachagua. Mĩario yake ukimithikiriria. It's not even about deputy president. It is about putting one vote in one basket. Iyo niyo ugo niguo ndanyita igioka kurikiriria koti ino. Okay. Ngirigithania Rigathi wa Gachagua na Kithure Kindiki. Of course, on matters leadership, no one Kithure Kindiki is a more sober leader. No Utongoria ni kiuteti. Ni akoragwo agite kindu gitagwo charisma. Charisma ni kindu kiria nitaka thauti karia he mutongoria ungikwariria wigue kaundu karakwira uyu niwe na atongoria ingi ni makoragwo magite kau. Kiurume kiho na hau niho gwiciria Rigathi akimucindeire. No hau ha gucokia kura aidadoko ene mudirona muno todi ni ndigwiciria he mundu no very few people mokirie gicigo-ini kia Mt.Kenya makiuga mathura Ruto ni undu wa Gachagua. Aca uria Ruto ehandite hau niho twanjirie kugwa. Hau niho twatereire tuothe. Riria twanjirie urimo wa kuga ati Ruto niwe kingpin wa Mt.Kenya. Ni muri moigua mera cikiuga ati Uhuru niwe kingpin wa mera. Kana mauga kingpin wa kirima ni Ruto andu aya Kenya kwanza oko no akagiriria wega na ni ho twatereire tuothe na utongoria kana muthigi wa kingpin ri wagirirwo kuheanwo no ni ngwiciria wagirirwo kuheanwo to atongoria akiuteti atongoria na atongoria no riu gicigo giki kia Mt.Kenya tukorwo tutongoretio ni nda na nikio wona nginya atongoria aitu akiunduire hena group ira support Azimio hena group ira support mwena uyu kuria kwina monyo na hau niho twambiririe gutera ikinya oguo ri kwagirirwo gukorwo atiriri nyumba yagirirwo kwaria na mugambo ucio umwe ona atongoria akiuteti makorwo makihurana kana makorwo makiringana ona Gachagua ne ugire mathano me kiondo kime matira gukongorania ona makogeria ijire kaundu hau tigatiriri kire tu worio horo wa andu mathurire kana mathuranaga kurikana na base no mendete uga ugera history ya Kibaki ya Keri ona ihinda ria mbere ya Kibaki ya mbere hindi atoru mari na Uhuru tigo hindi ungirora uteti kana utongoria wa Kenya mundu andu magithie guthurana thia guthura mundu utone mamwenda andu mathia kweheria uria matarenda taru all along andu mathiete irebe-ini okoni Kenya tondu ni mendete Kibaki kana Uhuru mathia aingĩ tondu matiendaga kuona Raila handu koguo ukona Kenya ri na muthuri wetagwo kijana wa Marwa Eugene ni agweterwo Kenya is divided into two Raila phobia and Manda koguo taruo no koneta hindi ino ya ino irahetũkire gĩthurano gĩkĩ kĩrahetũkire andu Mt.Kenya matiathire na guthura Ruto tondu mamwendete kana Gachagua kana no ni tondu he handu makinyite makamenithanio na Uhuru na uria Uhuru nginya anyitana nao na Raila iyo ni yari kadi etago bitter vote yes bitter no ndio tondu hida mwathurana na bitterness tondu mutirenda mundu mutingeko okay asante ni miario tucokere o haha tukiuma horo-ini wigie the kingpin tondu ni mwataririo wega no mucaguraniri wa kingpin kiu nikio kiuria au niho ngororete riu ngugaga atiri tungitigira atongoria akiuteti atheri wira uyu no maremwo tungitigira atongoria aitu akiunduire o aikire no maremwo no nginya tukorwo tukirutithia othe wira niki niguo ta thaa ici riria atongoria akiuteti akanithaneha na iguru akiri haha ni hakwa ingiorio ngugaga tutiagĩrĩirwo gutukania uteti na kanitha atongoria a kanitha meho guturathima ithuothe tondu riu mutungatĩri angikorwo arioyaga tuge mũng'ethanĩro ũmwe akauga ni ngũrathima andu a Azimio ona ti uguo ona tutige kuhuthira kiugo uteti tuhũthire utongoria
I feel they should be part and parcel tondu riri muramabatara hindi ria muhitanirie moke maige thayo ona hindi no murathondeka policies ri matikuruhanio merwo atiriri kanitha kanwa mugambo wanyu ni uriku wege mainie na gucenjio gwa katiba kanitha ni yagirirwo gukorwo na ithenya no ithenya riria yagirirwo gukorwo nario ni kurathima wira ucio oguo tu kaguga atiriri na jokie na juga ni ndari na munyaka muno nginya na hindi na task force ino irathuritwo ni president ya guthuthuria makanitha na hindi ya mokire Kiambu was among the people aria maheanaga maoni na ngiuga challenge kana ni guthuthuria kana isi kuregiritwo kana ki challenge iria nene muno ni unity mugambo wa kanitha na nikio Eston kuga makona hatiri handu kanitha ngeka atia ingigirira tondu already it's divided kanitha atongoria ngia kanitha ni maikirio ki muhuko ku the moment mundu agweta tukaundu no amenya waru mwena uyu ngia gweta ni mwena uyu koguo ri hau niho challenge iri until hindi ria kanitha egiuga we are independent na tari tugakorwo voice itu ni strong ati mundu wothe aigua kanitha ni aria ni amenya ni for the good of the whole country how niho arokira no at the moment haria turiri ni tukuona andu kanitha group imwe ni igaga ithu twi mwena uyu turahoera ngania no imagine ukira ngai ithu turenda uyu so that is the main challenge na thina hau munene ndigwiciria kanitha ni yagirirwo guteka side magirirwo kuhana thigari kana jeshi leo igwa thigari kana jeshi ciagirirwo hindi ciothe cikorwo mwena wa thirikari iria iho turone irakimahe directions no matiagirirwo kuga turenda uyu kana tutirenda uyu ona okorwo deep down mutungatiri ni aramenya nie ngathura uyu riu ni itua riake ni agarika haria arikia no akiuga ati kanitha yake ati areheaga o andu azimio kana tanga mweke mearie kana meendire ugo ti undu mwega ni ngugaga atongoria aitu akiundu riria marona bata wa gukorwo na group igire akiuteti na akiunduire igoka hamwe gatuhe kimpeni atiriri tatha ici riria atongoria akiuteti mataraiguithania ri atongoria aitu akiunduire magirirwo gukorwo mariria andu aya angi othe makamera atiriri twagiriirwo kwaria ta nyumba tucire tondu atongoria twameterera maiguithanie matiriguithania nyumba yoke icire iria atongoria akiuteti ithu ta nyumba ni twacira na tuona riri tuona mutungatiri wa iguru niwe wagiriirwo gutongoria kirima tondu tungieterera atongoria akiuteti moke marikanire mauge ni ng'ania ni tugwetangirira ni hau hakanithari ndione kikirato manyone tage no ni woni wakwa nitwe hakucire ta magirire tondu uyu wacagurwa atongoria ruriri ni ruriri ruriku ruriri rwina mumemerekia rwina muyuthi rwina mutumia rwina muthuri rwina mundu wothe muhuri wa biacara rwina mundu wothe and I feel gona kwa thiu kuria mwena ndira munenyonaga imam matago imam na masheik ni makuruhanagio tundu-ini tuingi muno ndirona kinya magikuruhanio ndiu ni kirari ho gatheti-ini batukona ni mekiragwo handu na woni wao ukamba kinyagia kurio ni mona ta tufatie guthi na mwerekero uyu riu ithu haha hagucagura kingpin ndiu ni kikiratuma na kingpin muno ngwiciria kanitha haria yagirirwo gukari ni utongoria wa bururi ona utongoria wa bururi imam ni magirirwo kwaria utongoria kanitha ni magirirwo kwaria utongoria wa bururi as a whole bururi wi mugimo ogu as an entity not niwe kingpin na ng'ania tiwe asha na ndanyita haria Estonia rokira ni ati already ni undu wonekete ati kana ni remetwo ni kwaria na one strong voice na he ciugo cia bata korwo andu no macinyite ciaririo ni our founding father mzee Jomo Kenyatta athemaniti na atongoria a Catholic University akiuga atiri bururi uyu witu nigetha uthi na mbere we need the church niaugire uguo na akira atongoria ucio you are the conscious of the society koguo inyuĩ nĩ inyuĩ meciria atĩ tarũ ũkĩenda gwĩka ũndũ wamba consult your mind koguo the moment korwo ũndũ ũcio nĩ wathire na mbere until hĩndĩ ĩrĩa rĩu kanitha yatĩkire side ĩkĩambia gũikio mĩhuko atĩ mũteti nĩ egũka kanitha agakũrirengera kanyamũ ũkamũhe othe kĩrĩa ona ũkĩhoya
kosa ihitiria yoke hita mabirie guthikana magaturia maruma todo ndio musireka ate amenya kiria kete ate kiria nekereto koguo ni challenge no ni njui tutithie haria turi ici ni tuhinda ria gucokanirira our wish na our prayer otogo wa gweta ati kanitha in a very big role na major role thini wa nginya gucagura wa national macio mothe ri hau ni hotororete ni ndirona tukinyita na ithuothe otogo waiga aithira mekite ri ni hindo na ithuothe as Christians tonoguo na Kristo akiugite tothoma Bible ni John 17 verse 21 andu makamenya muri arumiriri akwa ni undu wa urumwe wanyu but as long as you are divided ona mutigiko mutigeta kwaria. Okay. Yes. Haya Kingpin na tururu Mt.Kenya region thina wiha hindi ya kwari na BBI ni turaririkana muno thina wari ho munene tondu twarigawo ni Justin Muturi ani ndi arikari picture na gazeti ni yahura mbica roneka kiunjuri ho Moses Kuria riho Dede Nyarari ho hari kinya andu maritwa mamwe maingi tumari hau ikaboini ki munyari ho na gwiciria no athuri atumia matige koragwo ho kana no akorwo ho mutumia ndeto ya Kingpin ri gwiciria ne hinya tondu tuga gigode ya kira mutu pin no gwiciria differences irokau no ni ndonire maritwa mau mothe na tukioya ringi ta Western ukiona proposal ya maritwa mao list ona ndikanira kireta ithano wathi kuria Nyanza ona ndikani makiraga tatu tigwa riu uhoro wigi kiama kia ODM hindi otariria kiama ni rona andu aingi muno no when we talk about Kingpin ni rona maritwa maria maraniano ni manini thikuri kabaini ukona proposal ya maritwa nayo no nini batoka Mt.Kenya region ndika list nige kuderete no hindi back then oni ni donaga maritwa mario maige na ngakirigwo hau ni ha twerekeire Azimio ari hore twatia muthuri uyu ndienda kuga ekiraga thaburia no ni agikiraga nyerehere agwitwate kioni ari ho riu ngakirigwo kana we are confused jokere kiyo kiu niriri ona ori guria haria kabere thina uria tukoragwo naguo munene mo Kenya ni gukoroka ugithikiriria siasa cia Nyanza kwina atongoria aingi muno mehotete no ndukaigwa muthenya umwe mundu akiuga ati ni nie ngatuika Kingpin wa Nyanza tondu hegitio makoragwo mahete Raila Odinga hegitio makoragwo mahete na ndirikanaga muthenya mubunge wa Embakasi East wetagwo Babu Owino oririo kana nionaga ta agatuika president kana nionaga ta agatuika Kingpin wa region yake akiuga wicirio horo wa Kingpin baba rio hore neta hariwe tondu gikio gitio kiria makoragwo mahete utongoria wao na kiu nikio gitio kiria twagirirwo gukorwo na gicigo giki kia Mt.Kenya ati kana ni omwendete kana yetikirania na agikorwo muthamaki wanyu ni ng'ania umuhe gitio nginya riria kaneana muthigi no riu ukoraga guku gwitu ri o mundu agiaka gweta kanini agigweta akarugama akaugania ni Kingpin o mundu amenya kahanini akarugama akaugania ni Kingpin nema oguo tugire uthamaki nduheanagwo ni kuoyoyagwo no uthamaki woyagwo atia you position yourself you prove yourself no gathie he uria wena muthegi ukamuonia atiriri gitumi giakwa ugu succeed niki no ti kumuhura tondu ungimuhura ndigwiciria no ona Esauri no wari irigira niguo no ni atunyirwo igai riake no ni Jakubu ni undu wa nda no ithwe na ithwe haria tukinyite ri twi hakuhi gutunywo urigithathi witu ni ndurire iria ingi niki ni undu wa nda no itu gwiciria mutongoria witu tha icio the highest ranking person thirikari ni ituri kana thirikari ino turire ni Rigathi wa Gachagua gicigo-ini kia no is the second the conversation ya Kingpin na mutongoria wa ofisi. These are two different people. Oh, it's automatic. It is not automatic. Todo corona when a public authority tukuga when we Kingpin. Asha. Sometimes tuga mutongoria ni ukirite position. Na
we ta munini wa president na wita mutongoria uria munene muno gicigo-ini giaku na ugakora bado andu aku matire marakwiyukia automatically as the kingpin ati no nginya utidio kimera nini you have a very long way to go kana heodo ureka utagirire na nikio urona ngweciria ni onire ihitia riake nikugeria kuhura muthamaki na nikio urona akigeria gucoka mucii na tugaga mwana nake angehitia akihurwo acokagio na mucii ndaingatagwo ahuragwo agicokagio na mucii na mwana mucio renda teagwo uguo ndingiuga ati gicigo kia Mount Kenya gitiagiriirwo kumuhe ni njowe ona ngikorwo mutongoria ndiroga ni mukigu no mutongoria mukigu angirigicerio ni andu ogi athamakaga mutongoria mugi no mutongoria mugi angirigicerio ni irimu hau ni thina athamakaga kirimu uguo ni turore atongoria itu tutige kurora oge no urimu wao ni turore atiriri tungimurigiceria ri hinya wake ugukinya no tungianjia kurumania ta nyumba haya asante thegi gogati automatic ukorote ari second in command and wasira gano Ria Keri na Keri kiaga kiyumiria ni president wa Haukafire Uhuru ni wari we na muthegi wa we naguo na negerirwo ni athurio na matariho kogo kenda tumenya ndio ndio wikatifaine tujoki hau tucokeria na ona itana ba gucokia ri joki hau ha mutongoria na kingpin relationship nereko njuge no nyende ona tugika research citu ri tuthie haha our neighboring country ni kuri president na ni kuri etagwo the Kabaka Uganda Kabaka niwe ukoragwo tari it's a kingdom Baganda kingdom ni ndamakire muno thiete ku street cia Kampala ngikora handu he roundabout na roundabout iyo ikoragwo ina bara gatagati na ni ko ihike Kabaka ngikate tukira hau anybody else ndagikate ndagihatukira so gona atiriri icio ni itio kana urimu kituge ni itio okay kuri na nego kurikana ona hari andu anini young generation ri no tuone tari kiria batene no akanani jojireo ne itio gacoka ngauga riu ri nituoka thiini wa mwena uyu witu wa Mount Kenya wa Keri atiriri mutongoria uyu ri akaneana uhoro muthegi enda juge na gutuka hau kafere previous tuma session ile ya mbere ni ugire tutika dwell much on history na ndigocoka nako no kugatiriri gutiri hindi tungithi na mbere tutekorora twikire tumite ngwenda kuheana no na nitathiri ati gikuyu kana ruri rwa gikuyu rwa ni rwo kana rwa thirire completely 1952 hindi kwa na mucemanio wa president wa mbere Kenyatta Bioko Inange awaruhio na makiambia kwaria riu kiria message ya rumena ya gatina na mauma makiambia kuragana so the moment musi family my brothers mabia kuragana mfocio no ekatia no athira hindi kwa mwali wa August 1952 niguo mucemanio ucio wekirwo koguo the moment ando kiambia kuragana ati riu ni mabia gwikwanira one kati one mauma ni mabia kuragana na ikinya October ya mwaka ucio ri niguo nake uthunguni andu ane mabia gwikusanya marenda kate independent waima isina mathukuru ma independent akore githunguni nako nenge kaguma na kwa Murang'a na koguo riu maki declare emergency na gwituika gutire hindi agiko magekatia mugacemania mwike magongona manyu mwike maundu macio ngabirumite kibande okoni kumagara that is the thing koguo ko pase ta mugiko ekiri atia athirire ungitaka kuma hindi iyo nginya muthe tu mwaka wa October 2023 miaka 70 ya katia na numbers do not asa no ni ndona ndegira mamugaru nawe ndona giko tukoretwo turi hamwe for a very long time and especially Kenya tukahuthika wega ithurano-ini tuko twi united unless ni hindi tura back ngoda kugatiriri ungirora wega realistically tutiri twakorwo twi hamwe ona na hindi tuka hamwe uria tukoretwo gitucokaniriria ni Raila
Raila tucokane nake tuka tukerwo uyu aingira athuri magikiraga ki inyatha murikaga atia muri kini kyo gikoretwo gikatia tutithitanagia direct yes agitunyitithania tondu mundu wothe yoka gutuitia miti atwira mumenyere ki mundu giki mugore tiro ona tukaga muthegi tungicokera clips yake makigenda na Raila maundu maria mothe aria ona ndu maramakaga iyo nawe waritie maundu maingi so koguo gikuyu ndukahenio for 70 years we have been disintegrated no miaka 70 nathi otore thini wa kirikaniro ni tuigwa ho wa miaka okone magana mana Israel ni mawire 40 years through the wilderness kugo 70 is very very important na kugo tondu miaka 70 ni yathira ari utwambia 71 ni kuna change ndeke tuigwa ku milestone no ati agikutuko to divided I thought tuko to very very united. It will depend on how you look at it. Kiutetiri guga tukoragwo tunyitanĩte no kimutorere-inĩ rĩrĩ twagayũkanire nĩkĩ nĩ wonjoria capitalism tondu ithuĩ nĩ ithuĩ onjoria arĩa nene na rĩrĩa twahĩmbĩirie capitalism nĩ twakorirwo tukinina the sense of communion kana tota community gukorwo tukinyitana etagwo socialism ugakora ndorere iria ingĩ ta Cumarĩ no ũrĩa ciũkĩrĩte Nairobi nĩ kũnyitana marutaga biacara ciao hamwe warora nginya uhindi urutaga biacara ciao hamwe na nĩkĩo maratherema ũguo no mũgĩkũyũ kũnyitana mũgĩkũyũ ũngĩ maige biacara hatikwaga ũmwe ũkũiya ũrĩa ũngĩ na hau nĩho thĩna wanjĩirie rĩu ũngĩrora ndorere iria ingĩ nyingĩ angĩkorwo nĩwenda gũthomera tuge Mombatha na mũtirĩ mũciĩ kũu no nĩ kũrĩ mamaguo kũu nĩaoyaga nginya ciana 10 cia ndoo na agaciĩka atĩ agacihũsna mũgĩkũyũ aroraga atĩrĩ no ũrĩ marugagĩra mũgĩkũyũ akinyire handũ aroraga o mbia na hau nĩho hatũgayũkanirie ta rũrĩrĩ nĩkĩo wonaga ona mũtongoria wa rũrĩrĩ angĩta mũcemanio atakũheana kĩndũ andũ matingĩhinga biacara ciao no baba angĩta mũcemanio wa rũrĩrĩ rwake mahingaga nduka ciao ukerana ni public holiday ndaheanaga ona ki gituikaga public holiday tondu he gitio makoragwo mahete atongoria ao na rĩrĩa tũgatiga ta mũgĩkũyũ tũtige kũiga mbia mbere kana rũrĩrĩ rũtige kũiga mbia mbere tũrore nĩkĩ tũrongoreirie nĩkĩ gĩgũtũteithia tũranyitana maũndũ-inĩ mothe na nyonaga I think the most intelligent person as at now politically ne Ruto. It goes without saying. His Roni akinyire handu akiona riri heke ndungata kugwetete getagwo divide and conquer kana divide and rule akirora niki kingigayukania mundu uyu mugikuyu ni mwonjoria no mbia na nikio ni nginya riria muthamaki witu Uhuru wa Kenyatta athamakaga abunge ake no magoritwo rori kana riria mageragia kuhetukio BBI abunge ake magorirwo magithi mwena wake wa deputy wake kugurwo magitiga muthamaki wao magithie kuria kurario na twita kirima twambire gutera ikinya luka tungicokia rũrĩrĩ rwitu mokarwatia ni tucoke he muthamaki uria witu twahitĩirie uria twathire gwake tukiya mburi uria twirire ni tuguthie gwiteithia kwa nyina tumucunge muhera atwire no tukuhe muthegi twita rũrĩrĩ mutongoria witu no nĩ njũririe kĩũria ihinda rĩa kũneana angiuga ikare naguo ũgakwĩra guoko tugaga atĩrĩrĩ whose time has come na no igure moini mwega ni amenyaga rĩrĩ ekuma stage a good dancer knows when to exit the stage gwĩciria Uhuru wa Kenyatta ni agĩkorwo ndendaga kũneana muthegi ũyũ ona ndangĩumire president togera na bara tukiuga ni aregeire maundu merit ugire ni maundu merit ni mere tofauti no riri agĩkorwo mundu no mundu agĩkorwo ndendaga kũneana ũtongoria ũyũ no ngĩdakeneanire tondu no no ria katiba-inĩ ũngĩ ndũrĩ ho okay ni kuri andu makoretwo makiregera hona kwina katiba ni kwinao katiba yandikagwo no ni mundu ta ni nawe ana the same way mahetokagia referendum no go mangihetokia na meongerere miaka yake ya gutongoria no nduonire hindi yothe mugathe Uhuru wa Kenyatta akigeria kuongerera term yake uria turona tha ici na igwete kwina proposal ya kuongerera term ituke miaka delta mundu tondu ndu ria ngitigira gekate how holding bere ona
that was one of the accusations. After guikara miaka iyo thini wa aranire ni agereirwo ni gukorwo amoldete ona thini wa gite kiu tuigani ici ni maita meri hena utongoria na hena Kingspeed koguo alikokia ni akoretwo amold mundu wa Mt.Kenya ri ringi na mundu ucio ri ni angiakorirwo handu thini wa thirikari. Now which came first again no wega to understand between kingship and presidency? Ni kingship yokire todo aheirwo muthigi ni hindi yo ndari kana ni mishuki niguo agithie kurugama president todo urathi na hinya na mugambo wa rurire ruothe niguo weka atia. So that is no ginya nyumba ya beshoka ni icire yuge niwe igicoka guthie gwitia gitu atwa mwitaka mwana na kigo kamwana ri tokoro ritiari very much in the sense of kamwana todo ne ma akirina na miaka ona no juge hari na sense kigo kiu ati ihinda ni rakinya ria kweheria utongoria kwe andu acio aria kurwa ni aria meragwo juguku harikosi koko na ke ati wathani wathire utukite ndibu no ko ni andu ke ni andu anini you will be surprised very soon. Okay, now Dr. Eston Tani ni dio tuweka atia toka muthigi uyu anu kwa maragira Laikipia you never know ni Laikipia ni ke maragira ndo tuge togitiririo maguta tugithura mundu tiwe we amuraga ni kwa muru amuragu na ndure no ria twena guo ni ati andu ingi ni kwiyamura mari yamo tugikinya ku ndungate twitiririo maguta yuge ni uyu ndio no gwitikira tugitikira ni mumeheririe ruriri no maria mwiri ila atugatiri matire kiria gucaria monio ni uri no ucio niguo wira wa munabii kana mutongoria wa utongoria koguo nijo kenya ni ari kaundu mwero na nikio turona nginya changes with young people. Asante. He saying yokiri yugaga the voice of the people is the voice of God. Tene Ngai niwe we yamuragira mundu akagoyo newe na gaitiririo maguta thiku iciri aragia kuhetukira ithuĩ andu tuga ni uri ndungate kege kati kamwitiriria maguta thegio ndenda tuthie horo ngi nguhutitie was it on Wednesday last week but one ni hari undu wekekire thirikari-ini na twagituiria ati ria mbere gwika undu ta ucio na wigimainie na reshuffle ya cabinet ni turamenya ithuothe twi family no ria kwahanikire na ngithoma ngatheti muthenya ucio ri irita yake hanaga ta breaking news no ndi akirikuo ni kwaririria no gukorwo na maundu ta mau but still ni ukona yataragiria the big win and the big win ukona ri kuria mwena wa Mount wa Western nari musaria is the prime cabinet yoge foreign affairs but still twoka mwena-ini wa uria riu tungiuga ni wa Mt.Kenya region tondu ni gatheti ni ndiarikane kiuga Mt.Kenya region riu mwihugeni ukona gitikio still it's a powerful seat gia gukorwo onjoria auria biacara ni Mt.Kenya region no ria wagaikarire ni Mt.Kenya region no ria wekirirwo no Mt.Kenya region no ti yakiri voko ndurona njira yari imwe ya kuhana ta Mt.Kenya region ya guthwo njuguma yake ngo ringi tukirora na njira yo tondu gatheti ni ciugaga Mt.Kenya region no nayo nionekire ni ya losing one way or another gugatiri ungirora strategy ya William Ruto kana President William Ruto akiria afangire Mt.Kenya etokire ungirora andu aingi aria endaga matuike governor Mt.Kenya aria atindikaga muno rurire rukorwo na governor aingi atumia ngoga ni no ni twagiriirwo kurora riri niki atatindikaga governor aingi atumia ko no ni atindikaga kirima tondu ageragia gutuninira kingpins tutigakorwo tugikorwo na kingpin uria gweka uria ugukorwo ukiarereria ruriri na tucoke o haria kabere githurano gia Kiambu ria oigire kaba gwakirira ati ni mugathe wa William Ruto wake mutunyire utongoria ucio ni ario no njarie wega muno tondu ndirari miririkano ni ngetho no yoneke ati mundu witwo Kabogo haria onekire ta thirira ri
eraga mundu gwitwo William Ruto, don't be so sure ati ni ugakona kura cia Mt.Kenya region, right? Niguo ugie na gukioneka maundu make kumanagia na hau magithi mahore mbere yo ri conversation ya kirima ndio kafogo akirio gavana ari umwe wa andu aria mangiatukire kingpin a Mt.Kenya no githurano kiu mahaki wothe ugituika kingpin Mt.Kenya niehera na makirehe, for lack of a better word, andu twakorirwo tugita tutakirima tugege niki atongoria matage tuhe mwerekera atongoria matage tuhe mwerekera. Sorry to say tondu ndigwiciria mutongoria ta wetu ni mundu ungihe kirima mwerekera. Alafu warora Risha Foyno rakorirwo igikwo, he's a very good chess player, ni amenyire wonjoria ni wandu akirima. Ogwo igikorwo ngicenjaniria kirima na mundu tari wa kirima ne nguhurwo akimenya ngucenjia Moses Kuria na mundu wa kirima wetagwo miano niguo akorwo ukihura miano urahura utongoria wa tumia na bado urakorwo ukihura utongoria wa kirima no akorirwo agika ogwo niki ithuĩ twita Mt.Kenya no wonjoria na CS wonjoria can very easily pass as a kingpin agifanga wega ugifanga wega utongoretie kana wonjoria Mt.Kenya ni ukuoya tondu mo maundu maragia mo na riria Moses Kuria arakorirwo agithiuruka agika tour cia launch business parks ni arathire county 16 ni ndirondire biu no ria arathiurukire arakorwo akirehe kawivu keho conversation iratuika Moses Kuria marona Asha jabeno ya rorire no ginyerego mathagu icokio office na nikaratwariwo public service handu ari ikaraga office walieta mutongoria urario haha koguo ndurona ni miario yake mitohuku iramweheririe ho Asha ndigwiciria uguo tondu ti hindi anjia gutuhuka boss mundu gwitwo wa iguru ni ndona gacira kega muno mundu gwitwo Eston araturehe aracirota mundu urari haha gwitwo Kifuko Peter na wewe ni waku ni uriku itondu ni mundu ronekire ni akorwa hingura industrial park it's 1 year since moyo ndeciria harari mutongoria ungi unless Kithure Kindiki na ni undu gwikoretwo na insecurity endea basi tiro ngirora na wi maigirira tiri ni mundu gwitwo Moses Kuria ni aronekaga muingi-ini arahingura ni turonire ngwiciona nigetha kurishafu the day before ario kuhingura ingi na woni waku ringi wa kuta mundu kiumbe ni tuigwa wa Weston wa mundu kiumbe ri no njuge mbere Kenya yothe ni yagire na igutha indi atwara na mugeni kuma kuria America na akiuga tujata wikara thina koguo no njuge that is what could be hareni a factor mitugo tondu agiko mundu munene aroka ni horo wa bururi ni kuga tutingikarania na mundu raria miarie no ri nona hau hena kaundu na koguo ringi agikorwo ni condition agikorwo mutongoria wa bururi president ena good will ya bururi ri no ere ona ni amuri atiriri for the sake of Kuria no na kitu atara tureka kuma na jari tondu turona president hari gima is almost becoming a puppet wa US koguo ri ni turona US factor akero ni tureka tena ni urona ni kura hiyo wa Haiti that's another big issue na topic koguo na ni hakwa whether ni akoretwo akirita wira wita what okay ira rito ni wira akideliver kana miario yake kana ki haha mostly ni ndona a western or an external force ya advisor na president kamera ru haha nigetha tuhote gutuika koridate na tuhote gwika maundu maitu ri mundu uyu ri mutware na external voice ni ya western I think so no Moses Kuria ni audiri horo external force no yonekaga ri gacagua I think ndio kandi muonire yo ni augire ni external force na augire ni wa mashukire agikira bisha yake etari na capsule no augire ni wa mashukire kinya hindi ya no maudio uguo na gutu ndu matajiuga but for me ni tondu wa ni njikarite ni ntwarangite na ni njikarite kuria America na kundu kou kiria
any conversation you have na sigo kigo kile the kiraima kanwa gaku taro ndagwetete ha rimwe ringi ati ungikorwo ni urwagweta kigo andu magagiciria can be a bit racist kina racism tone ona ungigiria kuga magitikiriko ungikate so people are very keen mara associate now koguo hau no njuge na tikuga ati Moses Kuria ti mutongoria oguo toiga ni arutite within 1 year ni arutire yake no na ku no eko deliver I believe. Okay, asante tugicoka mionere-ini ya Western Lago toramu kawaide eho uri ngumo kana ndi na ngumo ni sawa ana na ngumo tora no guno ndokire thirikari-ini uri ongiwe thirikari ria ndethini ni ya mkusa haya tutio kimenyithia gia tuhu gwetwo uguo anyway ore ndikuga nirire mundu gwetwo Eston muonera wake arauga atiriri it's like a big loss to Mt.Kenya region tondu maundu maria Moses Kuria aronekaga agika ahuria biacara ingi ni marahota ku resonate na maundu macio na ugakiona mundu ria wekirwo ho ringi ni mundu wa kwirwo thio agagithie thio ugathio na Moses Kuria ndiragiciria ni mundu otoria Eston arauga werwo iko ni akugaca na kuria kiuria uguo ri irona ari mwikire mwega. Okay, ore ngiuga ni tutabururire ntwagirirwo kwamba kuririkana ati ni twehereire Nyakiru na Nyakiru ndagirirwo gucoka goko gwitu agatwira nie no ndute wira na ng'ania ndingiruta wira na ng'ania tukorwo tukikari shafu no ministry public service near dealer na trade unions cia mabũrũri ma nanja oguo tondu if someone is not performing then ufatie gwika na mundu ungikwira Moses Kuria ndara perform ni gukuhenia tondu ngwiciria he was one of the best performing CSs in my opinion na nikirona ona rishafo yake rakorirwo ikirehe maoni ngũrani nginya kuma gicigo kiria mutongoria wa bũrũri umete tondu ni njũĩ atongoria aigana ona maraugire hau mutongoria wa bũrũri ni aragwire mathabu because for me it was a purely political move. Juge ha kuga ati the western force ni number 2 ona number 2 ni araguthirwo wega na mundu muge ndakoragwo na mihere ya uhoro riria kuona CS kana the prime cabinet secretary Musalia Mudavadi akiheo giti gia ku double up kana gutwika nowe the CS for foreign and diaspora affairs ni bari uro magaranga on behalf of the president niki mugathe arageria gwika tucoke thutha kondarema ati mwana witu ni arageria guthie mabũrũri ma nanja no uraheo ni Musalia yes wita mutongoria wa bũrũri ri ungika ati angikorwo ni urenda Musalia endelee na ithenya riu ni kumwe empower ni commit official tondu of course ona giti kiu giake gitiari constitutional kiu katiba iria turi tha ici ndiretikira tukorwo na prime cabinet secretary but you're still doing it nigio ndakwira watho thondekagwo ni ithuĩ no riria aheire Musalia Mudavadi ithenya riu ria guturugamirira mabũrũri ma nanja hau noho mutongoria witu wa Kirima Rigathi wa Gachagua agereirwo kumenya niera Kenya Airways buy a focus na 20k na 4NT tondu ari huragara audio Kirima ile je la audio cia kuria icio nĩcio cia Kirima ni sorry okorwo nĩ tamahe publicity aigana icio nĩcio gari iria cithiũrũrũkaga Kirima aria githikura no athire na manga tondu angikorwo munini wa president ona riria CS uyu kana prime cabinet secretary atarari na gaturwa ka foreign affairs darathiaga njari thaici mutongoria wa bũrũri ena gitumi ya gutuma Musalia age kumutuma tondu ndagukorwo akimutuma eta prime cabinet secretary agukorwo akimutuma eta minister wake wa foreign affairs atwariririe nja. Thank you muno ngioka hariwe mundu gwitwo Mr. Waiguru ni ithurano cia 2027 ire yumba ni tondu autogwo Eston arauga ukihingura hitho ni urona tondu munini wa mutongoria wa bũrũri ni biopatia automatically ku delegate duties cia munene wake but it has not been the case no ni ragituiro officially not deputy ni mundu ungi uguo ni ma ni turakindira to ni undu weyumiritio ho na agikioneka ni ario na agikiuga no but in the sense see hataki I think there was an external musireyuba ne kama ibotu ta Mt.Kenya region tutirona ni gitama banikio ndarirwo no ithu turi hau tugi focus na maundu mangirige tugacoka kwirira njugi atiriri
ate no tuthie turore 2027 no muno thina wi 2020 ithurano icirigite cia 2022 ithurano itari na cio 2022 na gucoka na thutha hau niho challenge nginya chairman na mutongoria wa andu students abe ujithi especially in Mt.Kenya region to ni kuo makiri urore andu aria Mt.Kenya itwaraga okone ta bunge no nene-ini twatwara andu batari na international figure ate mu na rugama bunge athie kwaria andu ena point itwe ni athime githi no ndari nake Kido beri ria Utongoria aitu akirima mkusa handu twari na ngwataniro ngimera thina uria tukoragwo naguo munene ri ungithie gicigo kia Western na gicigo kia Nyanza andu aria marehaga kuria andu aria matwaraga bunge ni andu mathomeire uteti andu mathomeire watho andu mataukitwo no Utongoria no guku gwitu Mt.Kenya tuthuraga mundu wina igweta mundu ukaigwa mundu uria ita maina wa maguru wendia maguru wamenyeka wagigweta ugathie bunge no ngituika vice president ri no utwarwo handu gutiri handu ungitwarwo ukaigwa ngania wa makara niwe waheo giti kuna agakangania that's twagirwo ta Mt.Kenya agire kuigwirwo tha ati akura na kiria na koguo aja iwe hakiria kiyo konjoretie aja kana ni kitama kire adama ithue enyewe ni thio twagwo no kumenya atiriri ni turona andu aria twi nao twathikiririo kwa ni program teno tukona mundu wina vision ndu agiga Keri ni tuweka atia no tutongorie tondu ni ma tena nikio ndirenda guthie muno 2027 kwari na atongoria nginya thini wa debates cia ma governors thini wa counties turacokia nyumba cia mohoro cia turehagira every county by county no ngirora andu aria mari na vision ya county ya gutongoria county thiwa nohoya matiagire na kura ni onjuga na gwitu Kiambu ungiathikiririe kiria agendas na debate iyo ningionire he andu mari nake no riu ithuĩ twathie tugaga au aragweta acoka nwetanio na karitwa familia ga gicagire wa maguru wa afro gathuka muno gwati wethuka muno gwatuika ningi uhoro wa thuti uingire ho tondu uguo niguo gugicaguranago batau niho tuteagira makinya tugate atongoria gatukirekereria mundu ndagika imwe nigetha tukingire Ikereka-ini ringi mona ihinda riega muno na twagicokia ngatho riu tubatie gwika atia ta Mt.Kenya region akigia muno ciana ni mundu ebange kivyake but still ukarora numbers when it come to numbers tutingigana ndikurigo tweguthaga githuri twina margin nene between the number 1 and number 2 right now no twage kwigutha muno githuri tondu kanamba kau ni karathii gakunderete tukirekereria twambiririe na bwana wa iguru na nigetha turekererie na Eston okay nyape juga hau horo wa Mt.Kenya ona he kanyamu ngorora hau ni tuonete urire kugeria kuyukiriria na kugeria kwaria na mwari umwe no ona Estonia kugwetete uria kuyukiriria ina undu irageria ku benefit atia kana agenike kiria kurira hau no ni hakwa no njuge mundu wothe urokira na akambia kwaria horo wa urumwe wa urire uhoro wa ukuria na development uria tungiongereka andu acio twagwo ni kumayukia onako hena some few as individuals taro weekend iregete ni kwa na mucemanio munene kuria Murang'a na ni magukire na deliberation I think there were 12 points na one of them ni hawa gweta makira imwana mwanake mwiku kana muthu ndakagie ciana less than 5 no nai koguo ni andu marageria gukuria na handu wa kuhura kana group ingigo ke kahura na uguo turona group cikihurwa ri ni manyitane hau niho solution iri na ndikiriria ngiuga atiriri tondu ni uhoro wa both national and international hakwa ngona ngai ni ahete kira campaign hanini ni ahete kiheo na akahuthira na njira ya mwanya
na taru hindi no ndirakorire maundu makwa ni mo ndirakihariria uguo kiugire maukihariria uhiki na gikunuro mweri 21 ciothe ikahaneka hamwe ikahaneka hamwe so ni kindu very unique kindu gitari kioneka na nikio andu aingi maraiga no mende meke atia moke mone gacoka nganyitani atiriri undu uyu urokire o hindi ria kuragire na horo cio wa our brothers aria maimire guku Kenya guku Africa tene magithii Haiti na makoretwo na thina munene muno ndari Haiti miaka hakuhi 3 na ona nikurika na presidency ucio woragirwo ku hindi ya inauguration yake ni ndamwandikire marua an open letter na ni shared with some tondakire na contact na atongoria ku na ngimwira uria bururi ucio ungibatara Kenya no woneke no wone thayo na no wone riu ni hindi ndirona maundu ma magikika ni ndirona ngai ni aharirie maundu ma 4 years ago asante no ni turigicira hau we ni gukena rona manifesto cia kuni cia Kenya no arena ciria Kenya mareyuria iramu na sondu na tatu baba afidafalirie ndatuhutia turihutia hindi no ni ngatho muno makiria na ndero ngugeithia ni gacago wa Kioria auga ngugeithia muthuri ucio gwitwo Kunta Kinte 3 asante Mwangi Njoroge auga good morning as community we failed in 2022 when we disrespected Uhuru. We have to go back and ask for forgiveness. We should always respect our traditional leaders no matter the political indifferences. Salimia President Eston sana na ni murashira wega engineer Mwangi Njoroge kuma Rimuru asante sana tukirekereria na ni ngatho muno inyuothe muratwirira kinya wa ithaka wa Jesu asante sana ohoro wegie gicigo gitu kia Mount Kenya ngugatia gikuyugire egethua ndongori itikinyagira nyiki na rimwe ruru rwa miruthi rutongoretio ni ng'ondu ni rukiritwo ni ruru rwa ng'ondu rutongoretio ni muruthi uyu nyendete kutia muno na riria twaikara thi twita ciana cianyu kana twita atongoria yuthi tukona inyue atongoria aitu maithe maitu na amaitu akiuteti mutiratuonia njira ri ithuĩ twita ciana cianyu turoga atiriri ni twi ruru rutari njau na rwekaga atia ni ruhukaga na nikio ithuĩ tuta mkusa ni twibangite na riria mukaga gutuonia njira mweta maithe maitu mweta maitu ni tukoya ithenya riu na tumenye uria tukera kirima na ni undu wa uhoro ucio tuta mkusa ni twibangite ndirenda ndimwite mwena wa Laikipia jetagwo Eston Maina kana Ndume Fresh agemaje taka President Eston na nini muikariri gite wa Mkusa Laikipia chapter na noni ejiga kigena kia Mkusa na noni ndugamagirira committee ya Mkusa ya gubanga maundu mahaha na haria ugo ndimwite Laikipia kuma mweri 10 nginya mweri 12 wa November moke tuonie nyumba itu njira thank you na agetiriha na point ko iba ujire wahenga alisema akili ni si mali kuna ya mali na nywele zote both of them are correct mali ni ndo mokita magikira kila mtu akona yake ado beoje nyitai horo cio ogera ando especially ugo twaririria ri ogera hakiri kuria cirauma cirauma beoje thini na nywele-ini ndona haria ni wokete akijua atafikiria kuna barabara muruno narekeja mudo kuria nyenyirio uo weka woru atorojera kindu kia mbere ikotini ya iri ikotini ya iri haya thank you oro yetu otigure kiana ya Eston ugatiriri ni kaba gikundi kia ng'ondu gitongoretio ni muruthi umwe gukira muruthi utongoria kundi kia miruthi gitongoretio ni muruthi umwe yandirikania mandiko nayo ngirizo ni twega muno yugaga ni kaba ngui imwe gukira muruthi muku iyo ni ndimo asante sana ni thaitha cia rucini njitekeria njikeria na ni ngatho ni twoke na kunyitanira na inyue horo wigi iko rucini rwa muthi twakaida gatari kuraihu ni njitagwo Muthoni Wambugu Nyarari asanteni sana page yakwa ni open to Wambugu Nyarari kuria mwena wa Facebook asanteni ungeithanirie muno na Laikipia ungeithanirie muno Laikipia ni ndikuwe ni guthaka muno mundu gwitwo Kinte na kuria Ng'aru ari ni guthaka na faranjaga muno kuhandagwo mbembe kindu kimathumburaga ri no insecurity peke yake ni hakaini peke yake na maundu maingi muno na mbeu njithi gukiriganira ukiri hau mugakiaragiria mbeu njithi na ni ngatho muno ni turigithia na mbere gugikorwo tugicira ni thaa 3 cia rucini tabarira ni Igaguriro githie na mbere thutha wa kahinda gatari kuraihu.